Na nginya mũico, eh. Wakorire ũgĩenda ũkĩenda gwĩka atĩa, kana nĩ maũndũ marĩkũ ũririkanaga rĩrĩa wakũraga? Niĩ ndarĩ mũcori. Usually ona kĩrathi kĩ nĩ gũcora ndacoraga mũno. Ah, rĩrĩa rĩu ndarĩkirie cukuru after gũthiĩ the system of Kenyan system KK 844, ah, ngĩingĩra handũ ka college kidogo, ngĩ pursue o ũcori o ũcio, kĩndũ gĩgĩtwo animation. Animation. Eh, animation. Animation nĩ gatuni? Animation nĩ gũcoreka tũtuni, gũcora tũtuni, ah, na gũcora ma illustration ma ngathĩti na indo ta icio. Arabu rĩu animation ĩgoka na kothi ingĩ tofauti. Rĩu tondũ tofauti. Hĩndĩ ĩyo nĩ tene mũno rĩ, Hĩndĩ ĩyo nĩ na ti tene. ta thaa ici nĩ tũhĩmbĩirie taranda wacora tũtuni tũkamũtwara kũ? Ha, nĩguo tweyũragia. Nĩguo Ĩ, mweyũragia. Nĩguo tweyũragia. No rĩu passion nayo ĩgatũthũkũma kũraihu. Ĩ, tũgathiĩ na mbere mũno. Ũgĩũka Nairobi? Ngĩũka Nairobi. Kwaũ? Ngĩũka Nairobi kwa mwanko wakwa. Hi. Eh. Wokĩte gũcera? Aca, ndokĩte gũikara kũu, nĩkuo ndanjĩrĩirie. Mwaka ũrĩkũ? Ah, this is nĩ tene, this is 2005. Nĩ wokĩte Nairobi rĩngĩ? Aca, ndiokĩte Nairobi rĩngĩ. Weciragia atĩa ũgĩũka Nairobi? Wonaga mbica ĩrĩkũ In maitho-inĩ? fact, niĩ ngĩũka Nairobi, ndokire nĩ ũndũ my parents passed out, like, passed on, eh? Ma, maitũ nĩ gwetwo etirwo 2004, koguo nĩ ngũcokeria ngatho anko yakwa mũno ũrĩa wanjoire akĩnduta gĩcagi akĩndehe Nairobi, nĩguo athomithie. Rĩu, ngiuma Naikuru ndarĩ class 8, ndarĩkĩtie O 8 tu. 844. Ĩtagwo atĩa? O, KCPE. kĩu. Kĩgeranio Rĩu kĩu. wokire gũka gwĩka atĩa? Ndokire gũteithĩrĩrio gũthoma. Na ngĩingĩra high school. Nairobi? Aca, ndathomeire kũndũ gwĩtwo St Luke's Nakuru. Boarding? Boarding. Ũguo no ndokaga gũkũ holiday na rĩmwe ngathiĩ kũrĩ andũ aitũ Naikuru. Masista makwa na brother akwa nĩ andũ anene biũ. In fact, some of my people, andũ andũ arĩa maranjĩta uncle rĩ, nĩ andũ tũiganaine. Kũrĩ ũndũ gĩkoni ũndũ ingĩenda warĩrie, kũrĩa andũ matigĩtwo nĩ aciari ao me ciana nini mũno, na tũgacokeria ngatho nĩ ũcio wakuoire, tondũ ti andũ aingĩ moyaga ciana cia ndigwa, nĩ Nĩma, nĩma. gũcitiganagĩria macitiganagĩria. No mũndũ ũcio ũragerera thaa ici, mwana wa ndigwa e mũnini, kana aratigirwo atehotete, kana ona nĩ ehotete, ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Okay, ingĩenda kũmwĩra atĩ mũtũrĩre wa mũndũ wĩ moko-inĩ ma Ngai kwanza. Alafu angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai, gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩhingũrania. Amen. Eh, Ũkĩrĩkia form 4? Ngĩrĩkia form 4 direct, uncle wakwa nĩ mũndũ strict mũno. In fact, ndiĩkerire wiki 2 nyũmba. Ngĩthiĩ driving school. Ala. Na ngĩthiĩ maũndũ mangĩ ma computer, na rĩu ngĩingĩrio college automatically. Nĩguo. Rĩu nona rĩu ndanjia maũndũ rĩu ma video na Koguo kĩ. Mamũhĩmbĩirie ta ciana cianyu? Ahĩmbĩirie ta mwana wake biũ. Eh. Ndũkĩmwĩre kaũndũ onokorwo na nĩ egũkĩrwo. Ĩĩ, uncle, angĩkorwo nĩ ũrandora. Eh, uncle ũrĩkũ? Uncle Gacugi. Eh, senior. Ndio. Eh, angĩkorwo nĩ ũranyora thaa ici rũcinĩ rũrũ, I really want to appreciate. Eh, nĩ wandutire kũndũ kũraihu mũno. I am who I am right now because God used you nĩguo Amen. ũnginyĩrie harĩa ndĩ. Rĩu rĩ, 10 cigũtwarwo kũ na we nĩ mwokire inyuothe gwa Gacũgĩ? Aca, aca, rĩu nĩ andũ acio angĩ nĩ Marĩ anene. anene, Eh, marĩ rĩu mawĩra. Rĩu ithuĩ twatigirwo niĩ na kabrother gakwa kanini. Tũrĩ rĩu tũrĩ ciana iria nini mũno Mũkĩoyo mũciĩ. inyuĩ rĩ? Ĩĩ, tũkĩoyo ithuĩ erĩ. Eh, na Ũguo nĩ ũndũ wa mwega mũno. Nĩ ũndũ mwega biũ. Haya, twambĩrĩrie ũhoro waku wa rĩrĩ. Wĩra waku wa mbere Nairobi warĩ ũrĩkũ? Wĩra wakwa wa mbere Nairobi warĩ gũbundithia. Ah, Ĩĩ. Ũbundithia ndũ? Gũbundithia gũthondeka tũtuni o tũu. Ala. Eh. Ũgũpasu kĩheo kĩu nginya na kũu? Ĩĩ, nĩ ũndũ, okay, harĩa mbere nĩ ngwĩrire ndarĩ mũcori, koguo ndarĩ mwega mũno kĩrathi in terms of artwork. Rĩu cukuru ĩrĩa ndathomagĩra makĩnyona, makĩona talent yakwa, makĩhe wĩra o kũu. Na niĩ ngĩ lecture kũu mwaka ta ũmwe. Nĩ cukuru ũrĩkũ ũcio? Nĩ cukuru ĩtagwo Shangtao. Shangtao Media Arts College. Alright. Makĩhe wĩra o kũu, ngĩtraina andũ ta internship, ngĩtraina for one year, arabu rĩu kuma hau ngĩanjia rĩu biacara ciakwa Ta cia njĩra talent. Atĩrĩrĩ, thaa ici mũndũ wĩna mwana ũĩ gũcora rĩ, ekũmwambĩrĩria kũ? To niĩ nĩ ndĩ mwana ũĩ gũcora, mũndũ amwambagĩrĩria ha? Mwana ũĩ gũcora, anjagĩrĩrio Na okay, you in first of all encourage, ũkagũra material iria ciagĩrĩirwo gũcora, ona maũndũ ta mau. Indo icio rĩu. Ta rĩu he mabuku manene metagwo ma drawing books. Ma drawing books, ũkagũra mabenjo makĩ manyamũ ta mau, na ũkanjia kũmũ encourage na icio agĩthoma system ĩno ya cukuru. Alafu kuma hau rĩu just feed the person in the Ũcori nĩ ũrĩ mbeca? Ũcori nĩ ũrĩ mbia, okay, in one or the other. Ĩra depend na ũrĩa ũkũrora ũcori ũcio na mĩena ĩrĩa ũgũthiĩ thĩinĩ wa ũcori. Tondũ wanakorwo wĩ cukuru wa ũcori, nĩgetha tũingĩre music, ũhoro wa kũruta nyĩmbo rĩ, acori nĩ mahĩmbĩirio bũrũri-inĩ na mangĩkĩrwo atĩa? In fact, mau nĩmo maũndũ niĩ ndĩrageria gwĩka thaa ici, kũgeria kũnyitithania acori, tuone kana no tũthondeke kĩndũ gĩgwĩtwo ta union ũguo, kana kĩndũ yani kĩngĩkũrio. Tondũ niĩ ha ũcori niĩ ndingiuga atĩ hena association atĩ njega mũno tũngiuga atĩ ta ũrĩa rĩu tuonaga harĩ music, hena music society ta kana camp kana kĩ. Rĩu ha ũcori no tugire acori marehitha thĩinĩ wa media nĩguo Matirĩ na mahote kũndũ gũteithĩka. Kwao. Matirĩ na kũndũ kwao thĩinĩ wa thirikari. Okay, angĩkorwo nĩ kũrĩ, niĩ ndiũĩ. So far niĩ ndiũĩ. To koguo we ndũrĩ warĩra ũcori waku, tiga tiga rĩu hau wandĩkirwo cukuru-inĩ? Okay, ũcori wakwa niĩ ndirarĩra atĩ in terms of kwandĩkwo wĩra. No nĩ ndutĩte tũwĩra tũ project ma Koguo nĩ tũwĩra. Ĩ, tũwĩra tu hapa kule, freelancing, eh. Ĩ, ũkona project ũkaruta, ũgathondeka rĩtwa, ũgathondeka. Ũkĩingĩrĩra thĩinĩ wa kũruta wa music producing? Ĩ, in fact thĩinĩ wa kũruta nyĩmbo ndaingĩrire. Waingĩrire nĩkĩ? Ndaingĩrire nĩ ũndũ wa, in fact, finances, eh, one, alafu pia passion. Ĩ. Passion yarĩ ona ũcori? Ĩ, passion, okay, tondũ nĩ ndonaga rĩrĩ, nĩ ndonaga cinematography ya rwĩmbo, especially River Road. River Road ndĩrĩ sawa mũno. Rĩu niĩ ndokaga ngerie kũrora kana no thondeke a better nini. Ũgĩthiĩ ku? Ngĩingĩra River Road. O ĩno? Ĩĩ, o ĩno tuonaga. Ĩno nĩ mwarimũ? Ĩĩ. Ũkĩingĩra kwao? Niĩ ndaingĩrire ka mũndũ gwĩtagwo Josman Records. Hau nĩho ndaingĩrire kwanza. Ũcio nĩwe wanyitĩrĩire tũkĩanjia rĩu handũ-inĩ ha ũini. Tũgĩikara hau, tũkĩremwo na kũrĩha nyũmba rĩmwe. Rĩu tũkĩhama, rĩu tũkĩingĩra kũrĩa Gĩthũrai kabisa na huko ndani. Tũkĩingĩra Gĩthũrai na huko ndani kabisa. No rĩu kĩama kĩa Ngai nĩ atĩ nĩ tuonaga mawĩra ona tũrĩ na kũu Ona Gĩthũrai-inĩ. Mwĩ thĩinĩ, ona kũu thĩinĩ. I think wĩra mwega nĩ wĩyendagia. Tondũ rĩrĩa ndathondekire ga project gakwa ka mbere ka rwĩmbo. Rũrĩkũ rũu? He madam wĩtagwo Linda Lewis, arĩ mũrata wakwa, twarĩ nake kanitha. Ngĩmwĩra, ngĩmũ present, in fact niĩ ndathire launch yake, ngĩigua hai haha hena rwĩmbo, ngĩmũ presentera idea ya video. Nake akĩmĩ akĩmĩoya na ndarimitire budget, tũgĩthondeka project njega biũ. Ndarimitire budget? Ndarimitire budget. Aũrĩhoki. Ũkĩona kĩndũ? Ĩĩ. Ngĩona Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũhikanirie? Ah, hĩndĩ ĩyo ndihikanĩtie bado. Hĩndĩ ĩyo in fact ndĩ bachelor mũno. Na Kũrĩa Gĩthũrai. Ona maica marĩa tũraikara ti mega, ti ma gũkena. No kũng'ang'ana. Nĩ harĩ hokire atĩrĩrĩ, Joski, ũkĩona rĩu nĩ wambĩrĩria wĩna studio yaku ya gũ-produce? Ĩĩ, ndĩna studio yakwa. Nĩ harĩ wakinyirie ũkĩona rĩu nĩ wehota, nĩ wagĩa muscles na rĩu nĩ ũkwambĩrĩria studio yaku? Ah, rĩu rĩrĩa twaikarire Gĩthũrai rĩ, tuonire the best thing nĩ gũka taũni, taũni handũ hetagwo Simba Center. Nĩ gũkuhĩrĩria mbeca. Ĩĩ, tũkiuna tũkĩona rĩu nĩ tũrarimiti andũ arĩa no Gĩthũrai gĩ mwena ũyũ wa Thika Road, na mũndũ umĩte kũndũ ta Ngongu ndangĩũka Ndekũhota taũni gũthiĩ, ningĩ nĩ oke kũraihu. Oke atwethe Gĩthũrai na andũ a Gĩkũyũ. Rĩu tũkĩona atĩrĩrĩ, town is a central place. Tũkĩona tũke taũni. Tuoka taũni rĩ, rĩu niĩ nĩ ndanjirie kwĩ present. In fact niĩ ngĩingĩra taũni, okay, bado ndiendaga ũhoro wa nyĩmbo mũno. Ndokire na gũthondekera aini documentaries, ngoya mũini ngamũthondekera story yake. Na mũini wa mbere ndathondekire Oh, rũgano documentary. Rwake. Ĩ, rũgano. Na ngathondeka, ngĩka research, ngathiĩ nginya kwao gĩcagi, ngahũra mbica kĩ na ngoya tũbica twa tene. Ĩĩ, ũkoya mbica. Ĩ. Nĩ ũrona wĩra wa moko maku. Ĩ, wĩra wakwa wĩ harĩa. Ũrĩa nũ? Nĩ mũturi ũrĩa nũ? Ũyũ nĩ Austin Mũturi, Daniel Kamburi. Haya, rwĩmbo rũrĩa nĩwe produced? Ĩ, nĩ niĩ nda produce. In fact that was ĩyo nĩyo yarĩ project yakwa ya mbere. Reke tũru, ndiũĩ kana no tũkĩruone. Ĩ, reke tũruone. Ndiũĩ kana no tuone rwĩmbo rũu nĩgetha muone wĩra wa Josky wa Jos- manager. Kabisa. Rũrero gũtirĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩona nyĩmbo iria ciaku ũkorwo ũrĩ haya rĩu, angĩkorwo nĩ warĩ rwa mbere. Ĩ, rĩu kau nĩko karĩ ga project Angĩkorwo gakwa rũu ka rwarĩ rwa mbere. mbere, icio ingĩ cihana atĩa? Rĩu nĩ tũthiĩte na mbere na gũthondeka project tofauti tofauti, no rĩu niĩ ndĩra work na andũ underground mũno thaa ici for now. Na okay, project ĩno ya Kambũri rĩ, ndamĩthondekire. Tutanakinya hau ya project rĩ, nĩgetha tũingĩre project rĩu, tondũ hau nĩho tũkũrĩkĩrĩria rĩ, Alright. Ũproducaga video na audio kana thauti na mbica? Aca, niĩ mi nimespecify kwa picha. Peke yake. Ĩ, niĩ ndĩ niĩ ndĩ mũndũ wa mbica, nĩ maũndũ ma nyĩmbo ndiũĩ mũno. Nĩ kũrĩ handũ mũkinyaga atĩrĩrĩ, mũkauga atĩrĩrĩ, "Ah, thauti ĩyo niĩ ndigũ produce"? Nĩ mũkinyaga hau? Nĩ gũkinyaga handũ. Mũndũ agĩthiĩ kũrora mũndũ waku, tondũ thauti, rwĩmbo nĩ thauti, mbica nĩ gwĩkĩra mwĩkĩraga, onacio nĩ njega mũno, no ndũngĩ produce mũndũ, ndũngĩkĩra mũndũ video mũndũ wĩna thauti njega. Mũndũ agĩrĩire kũrora kĩ rĩrĩa athiĩ kuona thauti, kuotha mũndũ wa thauti? Ah, andũ aingĩ mũno nĩ moĩ gũ-produce nyĩmbo, ma producer a nyĩmbo, no rĩu harĩa hokagĩra harehaga thĩna nĩ handũ hetagwo mixing, kũ-master, kũ-limit maũndũ mau tofauti tofauti. Rĩu hau nĩho mũndũ aroraga distortion na gũthakĩrwo mabati. Ndũkagũthagũthĩrwo tu kĩndũ for the sake of Gũthakĩrwo mabati. Ũiguage twa tua tua mabati. Rĩu ũgakora rwĩmbo rũu nĩ rũragia matũ. Rwĩmbo rĩ, rwĩmbo Yaani ũgũcambia andũ we. Aca, ona ndiugĩte mũndũ ona ũ. Atĩrĩrĩ, aca, reke njũrie rĩu kĩũria na ũndũ ũngĩ. Rwĩmbo rwa Tanzania na rwĩmbo rwa Uganda, ũngĩrora audio yaruo, it's totally different na Kenya. Nĩ ha matũhĩtũkĩire? Okay, niĩ ingiuga atĩ no quality. Quality. Nĩ quality, tondũ andũ a Tanzania na, okay, reke niĩ njuge Tanzania tondũ ũhoro wa Uganda ndiũĩ mũno, no andũ a Tanzania nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo ushairi. First of all, nĩ mabangaga rwĩmbo, magabanga words, na nĩ mabangaga bado ũrĩa rwĩmbo rũu rũraingĩrana, na bado producer a kũu, bado ũrĩa niĩ nyonete, nĩ makoragwo magĩka research mũno, magatũmĩra indo iria ciĩ current, macini iria ciĩ current cia thaa ici. Oh, macini nĩ current. Macini iria cia macini cia thaa ici, alafu bado nĩ yani nĩ ma they wanatia maanani. Wanatia maanani. Wanatia maanani harĩ project yao. Wanyita? Tũgĩgakinya hau. Sorry? Tũkwenda nĩkĩ tũgwĩka nĩgetha tũkinye hau? Oh, okay, tukwenda gũtia maanani. By the way, ama producer, mema producer mega mũno gũkũ Kenya, by the way. Andũ mara produce nyĩmbo amwe nĩ underground. In fact, he andũ niĩ njũĩ me underground na nĩ mara produce nyĩmbo wega wega biũ. No tũngĩgakinya hau, akenya aitũ nĩ makwenda kũrora makwenda kũrora kĩrĩa gũtia maanani, quality. Gũtia maanani kũu. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, rwĩmbo rwa Tanzania rĩ, no ũkore rwĩmbo rwa Tanzania, tuge mũini ta Diamond ena rwĩmbo rwĩna ũrathoni mũno, no rũine nginya mbere ya mũciari waku, na mũndũ ndamenye. ndaramenye. Nĩ ma. No rĩu gũkũ gwitũ nĩ ta banga. Exactly. Nĩ kwĩrwo kana nĩ kĩ? Nĩ tũngĩgarũrĩra atĩa? Ah, kana nĩ andũ aitũ mendaga gũthikĩrĩria ũguo? Okay, kĩrĩa in fact niĩ kĩrĩa ndĩrona nĩ rĩrĩ, nyamũ rwĩmbo rĩ, rwĩmbo rũngĩkauma studio, first of all rwagĩrĩirwo gũkorwo rũthikĩrĩirio nĩ andũ tofauti tofauti, tondũ a Diamond nĩwona rĩu mathiaga meta team, hakoragwo he Diamond na andũ acio angĩ mamũsurroundĩte. Na othe ũngĩrora behind the scenes ciao YouTube, no wone atĩ maikaraga thĩ, makarora rwĩmbo, magachambua mistari, magabanga rwĩmbo marĩ hamwe, magĩkarũ-release onakorwo nĩ rwa Diamond, na acio angĩ matirĩingĩrĩra. Andũ aya nyĩmbo rĩ, nĩ matũthumbũraga mũno, anga rwĩmbo ũrathaka rũtirĩ na license, anga kĩ, anga nĩ muoirwo TV, nĩ muoirwo radio. Nĩ mokaga kũrora mũgĩ produce rwĩmbo? Tondũ rwĩmbo ta rũrũ takataka rwacinirwo rĩ, rwathakĩte takataka gũkũ guothe, rũgĩcoka ministry ĩgĩũka ĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩ rwa Ezekiel, akiuga nĩ rwarũgamio. Nũ mũrũmagĩrĩra? Nũ ũrũmagĩrĩra rĩrĩa mũra produce nyĩmbo? Hatirĩ, in fact. Hatirĩ? Okay, niĩ so far nĩ gũtirĩ mũndũ woka kũnjĩra atĩ Rosie, director witũ aroria takataka rwa produce rwo kana rwa rekodirwo na thimũ? Ona ndiũĩ niĩ. I think nĩ rwa produce. In fact, the quality is very good. No harĩa words the nĩ hau ndĩrauga rĩu ha lyrics. Mũtiroragwo. Hakwandĩka rĩ, hakwandĩka lyrics hau atirĩ. Nĩguo tũthiĩ thĩinĩ wa project yaku ĩrĩa mwĩnayo thaa ici. Nĩ mũrenda kũrĩ andũ aingĩ mũno mena taranda na matirĩ na ũhoti nginya ũmenyo. Kũrĩ project mwĩnayo, nĩkĩ mũreka? Ah, project ĩno ĩretwo Inua Msanii. Inua Msanii. Inua Msanii Forum nĩ tũcemanagia o mweri. In fact tũranjirie 2019, no tondũ niĩ ngĩ produce wĩra rĩ, ndokire kũ realize atĩ aini akwa matirĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo knowledge, the knowledge of where to take rwĩmbo rwaku after ndagũ produce, tondũ niĩ am the last stage of production. Nda produce video rĩ, ndũĩ kũrĩa ũgũtwara, YouTube, Vimeo, ndũĩ TV, ndũĩ kũrĩa ũgũtwara rwĩmbo na ndũĩ kana nĩ ũgũ copyright rwĩmbo. Koguo they don't understand. Matirĩ na knowledge ĩyo. Ũguo niĩ ngĩona it's good nyitithanie aini akwa. In fact we started, tũkĩanjia, twanjirie tondũ andũ atandatũ arĩa nda produce gĩa period kĩu, ngĩmera ũkai ĩ twĩte andũ a MCSK amwe matũ advice, twĩke twĩte producer ũmwe atũ advice, twĩte DJ ũmwe atũ advice, na twĩte mũndũ ũgwĩtwo an experienced artist. Ona rĩu andũ acio ana nĩo the pillars. Kĩoneki gĩaku kĩarĩ kĩrĩkũ? Kĩoneki gĩakwa kĩarĩ, in fact kĩoneki gĩakwa kĩarĩ kũ enlighten people. Koguo nyamũ ĩno ĩna producer ũmwe. Producer nĩ gũ produce quality, ara produce niĩ ndĩ producer. We nĩwe producer. Niĩ ndĩ producer na music producer. Ta rĩu ta ĩno tũra hold next week ĩna producer Paulo wa EMB record, okay, ũrĩa warĩ EMB. Producer agakwĩra quality of audio, ũguo ũraguo ũranjũria. Na niĩ ngakwĩra quality of video, na mũndũ ũgwĩtwo experienced artist rĩ, agakwĩra journey, thabarĩ ĩrĩa agereire. Rĩu inyuĩ nĩ ta thukuru ya gũ Ona ti direct, nĩ kũ direct mũndũ wĩna taranda ũrĩa gacĩra karĩa agereire, agĩrĩire kũgerera, arabu mũmũteithie nakĩ? Ona tũtirateithia mũndũ ithuĩ. Nĩkĩ mũreka? Tũragũteithia na knowledge. Knowledge is very powerful. Nothing else? Nothing Gũtirĩ else. ũndũ ũngĩ? Okay, kĩrĩa kĩngĩ Mũtiramũ-produce-ĩra? Kĩrĩa kĩngĩ tũreka nĩ rĩrĩ, nĩ tũproducaga video icio na rĩu tũgathiĩ kũnyitanĩrĩra nawe wĩna kĩgongona, tũgagũbuata, yani tũgakorwo tarĩ kanyamũ ke Haya, Joski, ndĩrenda ũnjĩre nĩkĩ mũreka. Nĩ kũhe knowledge kana nĩ kũndeithĩrĩria kũ produce rwĩmbo rwakwa? Mũkahe knowledge na mũkandeithĩrĩria kũrũruta? Ciothe nĩ tũreka. Tondũ rĩu rĩ, hau hena department ya kũ advise mũndũ on quality, quality of music. Nona rĩu no andũ acio rĩ, tondũ rĩu for example we wĩ mũini, ũthiĩ ũine, abu tũrehere rwĩmbo as a demo sample, waheo nĩ producer, rĩu tũgaikara thĩ, tũgachambua, tũka discuss rwĩmbo rũu, tũgakwĩra haha rĩ, enda wambie producer afanye hivi na hivi. Nona rĩu hau nĩ twagũteithĩrĩria in terms of produce, tondũ saizi we are not good financially, tondũ niĩ na Astute company yakwa nĩ niĩ tũrarani nyamũ ĩyo na andũ angĩ tofauti tofauti arĩa marandeithĩrĩria. No rĩu tũragũteithĩrĩria thaa ici, as of now tũragũteithĩrĩria in terms of knowledge. Knowledge. Eh. Okay. Na rĩu kũ distribute na connection. Nona rĩu presenter tawe ndagwĩta hau warĩrie aini, mũini nĩ agũcemania nawe, mũka discuss maũndũ tofauti Rĩu tofauti. Mũrateithĩrĩria kũringana na kĩ? Nĩkĩ mũrarora nĩgetha, tondũ mũtingĩgĩteithĩrĩria andũ othe? Ĩĩ, tũtirateithĩrĩria andũ othe, tũrateithĩrĩria andũ arĩa mena, okay, nĩ project ĩrateithĩrĩria andũ arĩa first of all they are underground, andũ arĩa mareyũkĩrĩria o thaa ici rwĩmbo-inĩ. Mũndũ ũcio ndarĩ na knowledge. Othe? Aja okay, nĩ othe. Mũndũ aigua gũka nĩ, it's a monthly thing. Nĩ nyamũ ũroka mweri ũyũ, next month no ũigue gwaga gũka. No na it's like Nĩ ta kĩrathi mwĩnakĩo? Ti ta kĩrathi, it's a, Nĩ ta like it's a forum. Okay, nĩ forum. Nĩ rĩu andũ aya ana rĩ, magaikara harĩa mbere. Okay. Makamwarĩria. Mũkarĩrio, exactly, it's a Now I forum. get. It's a forum, yeah. Rĩu rĩ, copyright. Copyright, yeah. Aini a bũrũri, mabũrũri maya mangĩ rĩ, kwĩna andũ ta Cardi B, kwĩna andũ a Jay-Z, andũ arĩa mainire tene mena mbeca nyingĩ mũno marathondeka. Gũkũ gwitũ ũkoraga mũini ena rĩtwa inene, big name no money. Very true. Tũgwĩka atĩa? Okay, hau nĩ ũhoro wa CMOs na thirikari na aini mebange. Aini kwanza matikoragwo me organized Kenya, ni kũringana na ũrĩa nyonaga, tondũ hahota gũkorwo na aini amwe marauga ũũ, angĩ marauga ũũ, nacio ikundi ici cioyaga mbia rĩ, ciona ũrĩa mũrĩ confused rĩ, Makamũ confuse ona inyuĩ. Makamũ confuse Makamũiya. biũ. Makamũ confuse biũ. Mũkamũiya. Rĩu rĩ, kĩhonia? Kĩhonia nĩ aini manyitane, aini manyitane. Matige kwĩyenda. Ĩĩ, matige kwĩyenda, tondũ mũini rĩu, aini for example, rĩu mũini kũngĩkorwo atĩ aini marauga atĩ nĩ tũrenda royalties citũ ciheanagwo mweri wa gatandatũ, for Ona example. Metirwo nĩ Uhuru makĩremwo. Ĩĩ, makĩremwo, rĩu makĩrũa biũ. Ona thaa ici matiraiguana. No Nĩwona? manyitanire. No Reke mambe manyitanire. mebange, nĩ tũkamethera kĩhonia baadaye. Mũndũ akuonaga kũ? Niĩ mũndũ anyonaga Simba Center, River Road. Hau nĩho ngoragwo na studio yakwa ya video. Estimation ya tiga mũndũ ũrĩa ũrenda gũka rĩu gũkuonio kwĩna mũndũ ũĩ, estimation ya budget ya video nĩ mbeca cigana? Budget ya video ya mũrĩmi mũnini, ndũkambie gũtwĩra andũ a Kĩrĩrĩcua tafadhali, nĩ andũ a Nyandarua ndĩrorĩria. Nĩ ma. Ah, rĩu rwĩmbo tũroraga in per album, tũkarora nyĩmbo. Rwĩmbo rũmwe. Rwĩmbo rũmwe. Single. Wenda gasingle, gasingle nĩ tuge ta ngiri 20 ũguo. Oi, Ngai. 15 20 hau range. Mũtingĩũka 10 na nĩ gũkũringana? Na okay, rwĩmbo rĩ, nona rwĩmbo niĩ in fact ndingĩkũhe budget ya rwĩmbo tondũ we rwĩmbo rwaku no mere, mere 10 nĩ mũkaria. Ah, reke kidogo ni explain kidogo tu. Nona rwĩmbo rũdipendaga na story line ya rwĩmbo rũu, wanyita? He rwĩmbo rũngĩtia gũthiĩ Mombatha na budget yaku nĩ 5,000, nĩ tũgũthiĩ Mombatha kweli? No riba rĩu ritwakĩmakaga tũngĩgĩinĩra o gũkũ nokorwo nĩ rwa Mombatha. Acha, rĩu nĩkĩo mau nĩmo maũndũ tũraregana namo thaa ici. Nĩguo, no nĩ kuma 15,000? Ĩ, kuma 15,000 a minimum, reke tuge. Simba Center, mũkoragwo Facebook, Twitter, Instagram? Wĩtaga atĩa? Astute. Okay, ndĩna page ĩtagwo Astute Videos. Astute. Ĩ, S T U T Ĩĩ, E. Tondũ rĩu nĩwamenya tũkiumĩte Mount Kenya. S T A A S A S T U T U T E T E. Ĩ, Astute. Astute Videos. Ĩ. Ĩ, Facebook. Tũgakũrũmĩrĩra. Ndũrĩ namba? Na nĩ na nĩ namba ya thimũ, of course ndĩnayo, nĩ 0 0726 771 012. Rĩu ũtigire mũtumia nĩkĩ handũ ũke nake? Eh, ke mũtumia arore nyũmba. Etagwo atĩa? Etagwo Esther Nduta. My queen. Nĩguo, my, ah, mwĩre ũndũ kaũndũ haha. My queenest. Esther Nduta. Cokera, nĩ hĩndĩ wonwo. Aha. Ndonwo ha? Ĩ, nĩ hĩndĩ wonwo, uga uga rĩu. Esther Nduta. Mũtumia wakwa Esther Nduta, nĩ ngwendete mũno. Esther Nduta, my queen. Nĩ ngwendete mũno. Ai, o ũguo. Na njuge atĩ Ndikagũtiga. Na ndigagũtiga, ĩ. Ndigakũhikĩrĩria mũtumia ũngĩ. Exactly, amen. Ĩrote.